Ni wega muno ni ndu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ karibu sana thiini wa tabarĩra ino ariko ni hĩndĩ ya internet twarikia kumbura na magatheti na ndu atwarĩrĩrie uhoro wa ciana igicokia thukuru na nĩnjũĩ ono te gucokia mwana thukuru ndwagaga kana geku we muciari kana ndwagaga nginya mundu wiku muciĩ uracokia mwana thukuru koguo uhoro wa gucokia mwana thukuru kana ciana igicoka thukuru ni uhoro munene muno kuri bũrũri witũ wa Kenya. Kwina ciana ona ngondo agitwara primary kana secondary wina mwana ringi ratwara university kana ona college kana ona uria wothe ungibatara koguo githomo ni sector koragwo ehutitie akenya hakuhi othe na irahutia arimu ikahutia aciari na ikahutia nginya arutani igacoka ningi riu ikahutia mukenya o wothe tondu ngiko gikuaga matatu no nginya mwana ariona njira ya gucoka thukuru no gathetia the standard ni yatutariria wega muno mathina maria marekora hindi no tamu ino iracokwo wa mbere aria kuri arimo marega matiguthie kirathi iwe ngi ni ati kwina murimu wa mpox ndi no ndukire uragituika muno ati ni muingi no uri na threat na undu ucio ngi ni uhoro wa maica kurituha gakora ati aciari matire na kindu muhuko na ni maracokia ciana thukuru iwe ngi ni ati kwina headmasters maraiga capitation kana pesa ya capitation ni icaragirwo mauni mo mama mara tukotikariria na senator John Nyutu. Senator John Nyutu ni senator wa kuria Murang'a na ni ukoragwo arugamirie kamiti ya githomo kuria bunge-ini ya Senate na ni bunge ya bũrũri ya Senate na ntuko tukira maundu maingi korwo na kiuria kana woni ndumira na baita SMS uko thini wa studio ni 2288 22488. Senator, good morning. Good morning. Kuhana atia? Tikoru. Murang'a kuhana atia? Murang'a ni kwega na ni kudauma. Ni ndi ikaragirwo Murang'a. Na ni kwega tiga no heho ire kiri kuo na rikwe kanya be rikithiro ririo the Inooro TV niguo na muno andu akura gwitu metumidingi ma Murang'a gitagwo riria Kiambu na kukuretwo kabete ndikimagithie na ndikimere turi guku nigetha twarie maundu ma githomo gia ciana citu tondu rucio rwa ciana citu ruri githomo-ini na njoroge hihi we ndungiikarite hau tiga wathire cukuru no githomithio na nikio topic ya githomo ni kindu kiri na bata muno tukiaririria na we ni passion na githomo ni ndi passion na githomo njoroge nima ungiuga mundu gikohetetie tondu wira ucio niguo wira uria ndathomire ndathi university ndekire degree in education na kwoguo I'm a teacher by profession na ningikoretwo githomithia high schools ciganona mbere ya ndegiuke guku ndagiukire gwoteti na kwoguo nima agithomo I'm very passionate about education. Na hindi ya mwathomaga na riu nirona kwina utikanu tari mugithoma mwathoma na boom mwathomaga kamu chekore well ndakorereire Githiĩ University ni ndakorereire boom ya thiro uguo no maundu matia ikoretwo marituha uria marituhite tondu niguo kwagire horo wa kurihaga 6,000 per semester hindi yo riu no ni twacokaga tukaneo mbeca cia mahuthiro ni thirikari akondarikanaga cia 5,380 na kwoguo cia kiro mbeca nyingi kwiro irwo 6,000 per semester especially tondu twagiukaga tugakora aria marari mbere itu oneko nio matirari ha kindu ni mbeca maneagwo makaneo boom no ni gwagikoretwo ningi kuri no horo wa bursary bado kwoguo kuri andu na 6,000 macoka makarihirwo ni thirikari ukarihirwo ringi kagina kaiganona ugacoka riha tu tungi kuba hindi yo ri na riu muthi where did we go wrong ati muciari afonda guthomithia mwana university no muthi aciari matira afford guthomithia mwana university where did we go wrong njoroge gwiciria maundu macio mokite thuthucio ni kwagire maundu maingi muno kinya metagwo structural adjustment programs maundu marehetwo ni IMF gugatuika thirikari etike kuoya murigo wa githomo wothe na yari requirement gwiciria ni IMF etike kuoya murigo wa githomo wothe murigo wa githomo uyu partly ni muciari na partly ni thirikari karuka gigiciria gatumire maundu macenjie ni the numbers tondu arutwo aria hindi itu moyagwo mathie university makoragwo maingihite muno makoragwo ari 10,000 across all the public universities Kenya ngima riu gwiciria ni 1,000 makiria maigana rioyagwo mwaka kwa gwiciria murigo ugituika ni waneneha murigo wa
githomo kia university hari thirikari ugiyuka gugituika ukiga maundu mau metagwo cost sharing mara marehirwo kinya mathibitari-ini gugithii uguo maundu mau mambiriirie hindi ya muthamaki ugwitwo Moi ni undu wa maundu ra magithire mathiite no taguo ngugwetete gikorwo ari maundu ma World Bank na IMF magikirehe kindu gitagwo na githungu conditionalities na gwiciria ri maundu magithite macenjetie uguo kinya hau ritu kinyete kiuria kiria kinene mu Kenya reuria kana muciari reuria hindi kwari no horo wa parallel kana hindi kwari parallel nigetha taru arutu ara mekota kwirihira ri bakariha ne voluntary tia mundu nda gutinda kihenania niwe waiga mwana kuri ukota kumutwara parallel agathi gathoma parallel besiria athoma parallel igahota guteithiriria arutu ara mathari na kindu how was that na gicoganirwo niki hihi well Njoroge gwiciria kiuria kiu no tugicokie na njira igiri kana ithatu wa mbere no gicokia parallel programs niyo yetagwo module 2 riu na ndigiona arutwo niki tondu kuma mwaka wa 2016 mundu gwitwo Matiang'i atuika minister wa githomo ni kwagire na reforms imeshare very radical maundu-ini ma Kenya National Examinations Council na kuma hindi yo niguo twaiguire rita ria mbere ndirarikana ciari cigana ciari nini muno ngaza na ciakinyite igana na itiakinyite rita ria mbere ya Matiang'i ciari nini muno koguo kiria gwekire ni ati kuringana na githomo Kenya uria kihana ndungiadmit mundu into a degree program tangikorwo akinyitie C+ kana mundu takinyitie C+ ndangitikirio guthii guthoma githomo kia degree kia university koguo riu nete gwathire kuma 2016 C+ and above ni mathire makinyiha muno makiyituika ona matihotete gukorwo makiyuria the kiria kuyuria nafathi iria ciekuo thiini wa university cia muingi kana public universities tondu hau mbere ya hindi yo uria kwahana nikio parallel program ciakoretwo igithii na mbere wega uria kwahanaga ni ati C+ and above mako mari aige o ati cut line kana cut off ya admission to university yokagira haria B plane kono gukona arutwo aingi muno manyitite B- na C+ ari mari korwo mari qualified ku join university no makaga nafathi kure university riu munikio majoinaga kindu gigwitwo parallel programs yo yetwo module 2 in fact ona hindi no guo twagia na kindu tugita na astronomic growth ya private universities ni tondu hari na gicunji kinene muno arutwo aingi muno makorwo ni mahitukite tondu magithoma githomo gia university no gutire na nafathi thiini wa university koguo ndageria kuga riu parallel ono muthu ngimicokia ndigiona arutwo tondu already aria mara qualify C+ and above ni anini na baisha mbere haya ruri tukorana ko tondu kitumi kia ngori oguo ni tondu no aigua aciari maranegena muno ni githomo kia university kihana take nginya out of reach ni gugatiriri Njoroge na ni ndirathikiririe mutongoria wa bururi muno ari na town hall meeting yo arari nayo na atongoria arutwo wa universities why hakwa nini ndira ku maintain new funding model ti undu muru ti model juru thino ria winayo munene muno na ni ndiracokera uguo muno ni kindu gitagwo means testing instrument banding ino ya arutwo ati ukakora murutwo umite family iri itari no hoti kana family hinyiririku kibesha agekirwo band ya family iria cirona mbeca nyingi hau niho thina uri na thina ukite tondu wa the information iria irahuthika na maundu information iria irahuthirwo ku band ciana tondu ciana na ujitikiria njugi oguo ciana maita maingi information iria maneanage no ikorwo itari accurate ana mundu ndangenda kuga kwa kwina thina mwana ndenda kwa kuga kwa kwina thina ya na koguo ri ni ndauga kiria kibataire giko mathina maria tugite namo ma funding ino new funding model gukorete kuruta wira kwagirire tondu means testing instrument ndirathira kwagirire ndira capture data uria kwagirire ni gukorwo one ciana ndiracokire kumenya mayuragia these application
cia ku join university mathia ku yuria na guku cyber cafe-ini already maita maingi maimite cukuru already tareke ngũria atiriri Wanjira means testing instrument ungirothime utonga wa mundu ngithima na ki katha muciari kuri maundu maingi muno ona ko ni athikiririe wako ni athikiririe president Hwai maundu maria araragia kwina maundu KRA urihaga igoti rihana ati abi muciari tondu mundu akirihaga igoti kuringana na mbeca irionaga kwina maundu maingi institutions ya thirikari ona ukorora kindu ta megwitwa ati ya nyamuno ya horo wa ngari horo wa registration of motor vehicles ukikone kawina ngari ta ithatu na ni ngari nini cia guthie nacio already on indicator ati we nduri muhutu muno ko kuri maundu maingi muno indicators ona not rona your M-Pesa statement tuone uria mbeca uria cingiraga uria huthiraga ko kwina maundu maingi muno maria parameters iria irahuthika ni means testing instrument Lucy riria twina cio ciege aria marahura na mutaratara na ndronio president kire kingi kira muikarire muno kiga kuria atiriri ino regirari ho mbere ya help breathing no rari hahihi okay help thino ria okay nitumite funding model itago DUC differentiated unit cost model thina wayo ria munene muno ni atira korwo igananitie andu othe mwana umite kuria aciari mena uhoti na mwana umite family hinyiririku othe makaigananio uyu gakora maigananio guo kiria marendwo marihe tondu othe mararihagirwo gicunji kia 80 hari igana ni thirikari makedo marihe gicunji kia 20 hari igana gwi thirikari gicunji kiu kia 20 hari igana Njoroge ni mbeca nini muno hari andu amwe no ni mbeca nyingi muno kuri andu angi kuringana na wahinya kuri andu menaguo koguo ri new funding model kiria giatumire irehwo nigetha riri uyu muhinyiririku muno ri akaneo teithio uria munene muno agatoro band 1 na band 1 ni werero atiriri akaneo ni thirikari kindu kireto scholarship beca atagacokia gicunji kia 70 hari igana agacoka akaneo runi gicunji kia 25 hari igana I explain hanini why is it hard for people to understand it gwiciria mariri ni mwana inchi kana ndita muciari ri kana na de murutwo ri ngauga undu cio wena hinya ku understand tano go ratariria ugigatiri mundu ria muhinyirire ku band 1 ri nake uri utari uri wena indo band 5 ri ino band 1 ri ukundihira ciringi 7 hari 10 tiguo ndi muhinyirire ku 7 ucoke ugombere cigana igire na thumuni ndihe thumuni peke yake but why is it hard kuiguithia akenya maiyuki undu ucio niki kamwina gathina mwita thirikari okay for a long time teke ndimihudhia biu kuringana mutaratara umwe wa githomo ri hari ciringi 10 iria ukuriha university citare milioni 100,000 ciringi icio 10 ri thirikari ni gukwe ciringi 7 utagukombera utakarihio aiko wi muhinyiririku wako wi muhinyiririku icoke igukombera ciringi 2 na thumuni wandikwo wira ukariha icoke weri muciari urihe thumuni ko tatuge agikongori ha ciringi 100,000 ekongori ha ciringi tondu niguo muraremwo ni gwika niguo turaremwo thirikari ti wewe wa kamite ngiri cigana ri thirikari kurihira ciringi 70,000 eko ndi muhinyiriku biu icoka ngombere ngiri 25 niguo ndihere ngiri 5 bakwe band 1 ya muda muhinyiriku aiko muhinyiriku biu no ha go prove that they were band 1 tondu tando the marenda guthie band 1 hau ni hodira kwira riri no ya wiho number 1 ya bejo kikiuria giaku niki kiratuma andu marituhirwo ni understand maundu maya thirikari na juge ithuita thirikari tondu githuritwo na UDA na Kenya Kwanza ta thirikari ni turadmit na njira ya kuhure policy iria cia thirikari ingikora gikatini go support no makadici oni tondu am part of it kiria tukoretwo na thina na thirikari ni tu own up ona mutongoria wa bururi ni akoretwo aki own up ati communication ito dekoretwo ri njega ni tukoretwo na gathina ka uria turahota go communicate government policies na mifango ya thirikari tutikoretwo tukihota wega kumitwara wega kuri andu na hau ni handu turetekira ni tubataire to improve na communication no jugi atiriri maudu
maria president arataririe Hawaii ni meguthi na mbere matuiki andu ni meguthi mambitie kumona kuringana na president arataririe Hawaii njoke njugi atiriri hindi ciothe undu mweru ni uri kindu gitagwo teething problems kana gakimeria magego ni tui ni ngakona kioro gitweku tondu wa mathina macio no thina uria munene muno na nikio itari andu matari marahota gwitikira the new funding model thina uria munene muno ngwirie ni ucio wa MTI means testing instrument tondu rakora mwana muhinyiriku wa muciari muhinyiriku ekiritwo band iria ngegekirwo band 4 band 5 kuria redo bandi ya andu aria mena andu mena shiringi mugwanja hari kumirwa kaheo take akaneyo shiringi 4 hari 10 akerwo agakombithio shiringi 3 hari 10 akerwo arihe shiringi 3 hari 10 na ndari no hoti riu thina ni ucio no tungihota gwika banding uria yagiriire aigi ao toguga matwarwo band 1 getha marihage oro shiringi 5 hari shiringi 100 nyamuno ni guka wega muno uria wina hinya akariha kindu kinene uria na noguo iyo ni principle ya equity ndiamya ni gukorwo equity tondu na equality ndihota kutuiganania wega ndigananagia andu wega equity ni njui ni igananagia tondu iheaga mundu kuringana na bata wake nataka tuke nginya uhoro wa secondary ni hai tukoragia uhoro wa university na college na kinake tuke high school ni muonaga tari mwe thirikari irahurwo genuinely ni tondu wa gucerithiria nginya mbeca cia capitation taruga kora tarithia giukorwo 50 first term 30 second term na 20 third term ugakora atiriri principal wa thukuru fulani school A datumirwo 50% ya January at anede maragiana na 50% May ne to admit ucio ni ukoretwo uri thina tondu naguo mbeca cia gutwara macukuru maitu ni marathi makagia na thina wa gukorwo na mathiri tondu mbeca cia twaro cukuru ri mbeca icio ti cia mwarimu ati ciake mbeca icio ni cia kuhuthira na mabataro ma thukuru kuri na irio irarehwo kuu ni andu acio magacererwo ni kurehwo kuri na indo cia laboratory irabatara kurehwo iragurwo magacererwo ni kuri ruga korwo macukuru maitu mena mathiri koguo tuge na ni twirite mutongoria wa bururi na no ngiuge haha mutongoria wa bururi ni very passionate about education ni akoretwo akienda muno onake guthondeka maundu ma githomo na kaundu karia uronire Hawaii Njoroge gatirigeko ni ndirakona miaka tondu president uroka agetikira kurio ciuria imwe kinya iramutonya na agetikira gucokia ciuria koguo ni mundu very passionate na maundu ma githomo na ni ugite ni akugeria muno one mbeca ni cia twarwo I instruct treasury akona mbeca ni cia disburse to schools at the right time na tha ici Njoroge ni mbeca ni irarekereirio 21 billion ithie imwe kuri uhoro wa githomo kia university ithie kuri uhoro wa free primary education ithie kuri junior secondary na ithie kuri kiria free day secondary school na ni irarekereirio koguo ri mathina mau ni makoretwo mekuo na nikio raiguo na university na mathire mau twitikanagiririe mathire taru maria maratuika about 180 billion something like that universities iradai thirikari ni maundu mokite makiumiritite miaka kuringana miaka uria ikoretwo igithii koguo tuge atiriri thina uyu urathi ni thina ukoretwo kuo no urathi wetheirwo kihonia tareke Julia tiri tondu icio thikocie intergovernmental organizations ri thiri wa 180 billion ri githe kindu ta 60 billion tigagi ukocie tax. Well, this is just an assumption. I'm not a tax expert, but nanode githomete CPA, I'm a certified public accountant, although digi koretwo ngiki practice. No riu no muhaka bia cigikorwo ni ciamba gugitwarwo getha thikaria ndecia igoti tondu riu tutingiuga 60% ni igoti tondu no amenya riu igoti ri gukorwo kuria mbeca icio ri ciarĩho universities ri andu makiriho mishahara ri tutigukiamba tugie na income tax pay ikiambe kirego hau aria nao suppliers ri tutigucoka tugikorwo na kindu gigitwo VAT koguo ithe free no twae kumenya wega ni bia tacigana tondu kwina VAT ni undu aria me supply goods kuri na pay ni aria marari ngombe cia mishahara but
ukiri right ati mbeca imwe ci hau ri igucoka gwe thirikari in form of or how would I get pending bills magire hari ikone go thirikari no igucoka thukume exactly so you are right thukume but now I have a question na neno ni ragia a Kenya marauga atiriri ona watu rari ngidina ngari kana ndina utongari sometimes cash flow ne yagaga no age ciringi ngiri igana rimwe ugicokia mwana thukuru ona wina ngari nya kana ona wina wira mwega tani tondu ngitukuga ri nguga ndi wira ndi uni wira na ndigiriria mundu uri utari kawira ta kadina ko riu gaiga atiriri cash flow taru ko na ciana igiri ithatu ciana inyari ni he kunyitana ugicokia ciana thukuru at the same time kugo no ukorwo wina mbeca no warorwo kuringana na uria hana ri ringi mundu ria wa band 1 na kana kamwe ri we wa band 5 wina ciana inya ni moiganaga nikio admit ati ni turabatara to rethink our means testing instrument na tugogor to collect full information ya mundu tondu tariwe ni ndaigire he muruto mura uroririe president uguo why ama no tukoro turari ho ngiri magana meri twina mundu ungi no we na kana kamwe karathoma ungiena ciana ithano irathoma surely mwana uri umwe uri no hoti munene kungira ona akorwo turari ho mushara uiganaine koguo ri information neo means testing instrument itu itari irahota go capture full information kana maundu ma mundu mothe ugicoka kuga urona mundu ucio no hoti uigana atia wa kuriha ni kuria tari tukamukujirika nyu ni mure tukamukuji yanyu ni kwariria maundu megi horo cio wa funding model na kwi maundu maria yumiriria marori atiriri ginya kuria ndo mbeca ciothe cia thirikari kuma basari gutikarogwo na basari ya governor basari ya MC na basari ya woman rep na basari ya MP ciothe cikagio ikafu-ini kimwe how do you see that ni am a supporter of that tondu ariri Njoroge yes na maundu mo mariti ni abegi ni ndironire ona chief justice akeria kaundu kau muthenya ungi aruti waya tondu no ri tari gugioka gwitu Murang'a ri oya constituency imwe kwa ngerekano ta Mathioya ndamiona we Mathioya ri kura gwitu Mathioya ri nikuo kuratungatwo ni MCA waku kwi wodi thatu Mathioya ni kuri Kamacharia ni kuri gwitwo Kiru na ni kuri Gitugi MCA acio atatu ri maratungatwo andu acio Mathioya correct MP wa Mathioya ri okay basari ya MCA tondu ni koretwo ikuo Murang'a ri ya igiri ri nitio ya wacira ni wa Gitugi etagwo wacira MCA wa Gitugi etagwo Wairagu ni ndimwe Wairagu wega biu Wairagu okay ni tuoye ngerekano Wairagu nderu tuhura Wairagu ni kuhuthira turakuhuthira ni eza example tuoye Gitugi ri murutwa nayo basari ni mheshimiwa Wairagu basari ya county aheo basari ni mheshimiwa Mugo ni MP wa Mathioya yes aheo basari ni betie sawa woman rep wa Murang'a achoke governor Kang'ata achoke ni governor Kang'ata tondu ni makuri ngine na ni governor mundu tari basari no senator achoke igwere giko o mundu twa ucio o acio akuri ni moyo ni foundation icigana katutangicokaniriria icio hamwe tumenya ati twagitugi ania marafatara ri ni aya handu ha MCA agathia assessment yake woman rep assessment yake MP assessment yake governor assessment yake Equity Foundation ya Wings to Fly na mario ku tutimenyeshia na citu iria ciena mathina gikabu gicokaniririo ona mwana handu aguthia agathie ka ni apply ya county ni apply ya woman rep ni apply ya MP ni apply ya governor ni apply ya Wings to Fly ona KCB no kuri kacitangicokaniririo mwana ucio make application imwe ri assesswo wega ri akaneo teithio ona akaneo teithio akarihirwo mbeca ciothe na the other argument ikoretwo ikuo ri katangi koguo tuge githomo ni free hari mundu wothe we waigwa wina tubeca ri ugatwara mwana waku private uri uraigwa ndena tubeca ri akarihirwo githomo giothe tutige mathina maya koguo I support that no hau no hoto gucokereria tondu hau hagithomo ni haragia andu aingi muno reke tamba tukirie mwirori ndigite kuraihu ni ndatamba tukire tukunde tumai tugicogere tukwaririo maundu macio megi horo wa githomo thukuru igicokwo na turamarora from legal perspective na uria kuhana na mathina maria aciari maragerera magicokia ciana cio thukuru na ugikorwo na kiuria kana woni ndomira ni ko githoma ciuria ciaku nigetha njurie senator tondu senator akoragwo chairman wa kamiti ya githomo bunge-ini ya Senate etagwo Joe Nyoto na ni senator wa kuria Murang'a. Turacokereria thutha wa kaida gatari kuraya.
na nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikaranĩrio noigua nginya ũcio nĩ seneta mũrata waku ũrakwarĩria ya gĩthomo nĩ wakiri mũnene wakwa tondũ nĩ commissioner Senator John Kenyua wa PSC nĩo magĩtũrĩhaga mĩcara na nĩ seneta twĩ ndũgũ mũno na tũtĩanĩte mũno nĩ tũtaranaga nĩ atũtaranaga agĩthurĩtwo maita merĩ ithuĩ nĩ tũrathurirwo koguo rĩu nĩ ranking nĩ agĩtũtaraga na nĩ mũthuri mwega Kenyambe gũthomera ũndũ ũmwe ũrĩa maranjĩra kũratika atĩrĩrĩ allow me to appreciate him on air for looking for 3 million from the ministry to Njora Secondary School where his alumni to improve the infrastructure mudo ajira o appreciate ucio tagwo Ken wa Muthithi ngacoka andumira message ajira atiriri kuria mwena wa Sabasaba mararorera senator from all possible corners of the hotel hadoretwo Kahumbu Hotel haria Sabasaba ndamiona na roge ni marakena muno kwanja menya wa thoko ndona thoko kuria mwena wa Thabatha na ngero ni urashira wega undu ucio kidona ndero gwiri atiriri uhoro ucio wa githomo ri watariria aciari manjia kunyita niki tondu one of the problem iria thirikari ina thina naguo ni ko explain taru president no ra explain handu hainyu atongoria muke mu explain ona ministry ngo ndo githomo meku ini moke matariria taru niguo wanjira atiriri mundu na muciari nyite uhoro wa githomo ki university rathia na band kuma band 1 nginya band 5 band 1 ya mundu re muhinyirireku muno utari no hoti hari ciringi 10 cia university ya rari hari afadhali kuri thumuni arihe we rarihe tu thumuni ciringi kenda ici na thumuni cia tigara mugwanja ukuheo ni thirikari free ndugetio na 10 mwana waku tondu no aragithoma no agagitugatira thirikari ciringire na thumuni ni agacireha cietaroni na ni riria kona wira na kinya president ni araugire uguo riria kona wira niguo akarihio tia graduate atumagirwo message ati akatwari akare ciringire na thumuni ndi turathie wega na no agĩnginya ni mundu gwitwo Tina Christine aranjira atiri na wandu wa payslip ni makoragwo na thina muingi tondu riri ni marengagwo taxes makendaga kana matikwenda ndio megwika atia ruo ndocio marengagwo taxes megwika atia na huwe na thina tondu uranjira atiriri ndehera mwana wakwa thiku tondu na mushara mwega no ni unengire igoti na igoti riu ngwiciria riagire kuhe githomo at least taxes yagire kuhe security education na health at least ona farafara ntombe tigae nayo taici ithatu neguo thank you na nyambe njuge Njoroge nyambe njire Tina Christine ati ni mogu arauga ni a very valid concern koguri na jokero hara turaiga hakindu kiretwo means testing instrument tuge makiroro na mushara wa muciarire makarora kindu gitagwo the net salary mushara ore ukinya mbeca iria ikinyagira muciari ndukanjire ndehago 100,000 tondu nio gross salary hare iguru na ndiacoka ngareho 30% gacoka ngarengwo gicunjĩ gĩa 30 harĩ igana arĩ pay kana pay as you earn gacoka ngarengwo maũndũ maingĩ gũkĩra indo nyingĩ mũndũ akĩrengagwo thĩinĩ wa payslip koguo rĩngĩ ona harĩ igũrũ akĩoneka 100,000 rĩngĩ niĩ kĩrĩa kĩranginyana nĩ 50,000 kana 6 koguo means testing instrument ĩga capture 60,000 iria ciĩ harĩa thutha wa kũrengwo ĩgatiga kuga 100,000 kanjĩra mũndũ ũrarĩhwo 100,000 mũcara atigwo na 70,000 koguo arathũkũma 70,000 ona ti 70 tondũ rĩu ĩyo no pay urengete na maũndũ maingĩ cia gũka wĩra-inĩ yes koguo tumutige araheo 100,000 koguo twamuhe 55,000 ono tatu ingira expenses ini ciakeri deductions statutory deductions iciri ko mundu wa 100,000 araindukia 55,000 rĩngĩ kĩndũ ta kiugo haya 55,000 surely sanitary onena ciana ithatu ri agĩkĩrĩtwo nĩ mũndũ rathũkũma ciringi 300 o mũthenya na 5 good na nĩ ho ngugĩte atĩrĩrĩ nĩ tũrabatara information ire rahũthĩrwo nĩ means testing instrument capture full information mundu warĩho 100,000 gross arengagwo kĩ na nĩkĩ kĩmũkinyagira mũico ena ciana cigana irathoma ena muthuri wako nĩ mutumia rĩngĩ nĩ mutumia single to no akorwo arakĩrĩho ũguo no nake hena cia muthuri
igitukanio na ruge futo wera ni okuma band 1 band 5 ucokio 1 ni fataire gukorwo ikirwa na nikio application ifataire gwikwo every year tondu circumstances ni cenjagia kana uria kurari mwaka muthiru to mwaka gukorwo niguo kuhana mwaka uyu no reke tutanathi na mbere thikariano ni kaundu da advice ni commissioner senator Kinyua kuria Laikipia murata wako na aragia githwari kiega muno aragia githwari kiega muno na ni atukenagia muno harambe iria ciekuo cirekuo ni undu wa ciana iria thi university nyambe njire aciari othe itanariganirwo ati kwi mbia na gutari muciari ndakage gutwara mwana wake kuria university mwana uria urekirirwo band iria itario agekirwo haria gikundi kia andu aria mena uhoti na ndari na uhoti president ni araugire hwai appeal kwina appeal na kuratuika application ni iracenjirio iratwarwo kinya mweri 31 December. In the meantime muciari wothe ebia na atari atware mwana university maundu mau magi ma appeal magietagirirwo na application yako kwina ingire ko cigikwo mwana ucio akorwa githoma koguo hau ni wega aciari itu mamenye uguo matigetigire maikari maige mwana mucie mage kumutwara university ici ni cia thirikari na mwana ni wa thirikari tumarire tutanaikiria tuma haria ha mbeca ciothe cikiroge kafu-ini kimwe na tuona undu ucio ni mwega no nginya gukorwo na watho wa gutigirira maundu macio ni mekwo nigetha titia kuigwa ati njonyutu basari ni etanira basari tondu wanjitira basari na twarie ma na aciari munjitikirie hana gitio kinene ndikerwo ati ni kunyarara ndiranyarara muciari gutiga wira wake wa guthi gukama iria riake ria ng'ombe kana gutua macani athia kare raini ate muthenya mugima ni undu wa ciringi 2000 ere cikito mo thukuru direct bere ona ti muthenya umwe gute Njoroge heno horo wa kwamba ku apply no iko imenya mingi muno o apply bursary ya MCA senator na bursary dikimenya ura gwika mathiaga no direciria ni ukubatara utware thukuru uyuririo ni ukubatara utwarire ringi cifu uyuririo getho coke ningi kubatara ningi utware MC wabici ya MCA na kwi muthenya ningi ungi wa guka kugira mbeca iria wiki oro uguo ningi ni undu wa bursary ya MP utene ingi matuko mangi guthie kuyuririo guthie itondu form cio tiumanagira hamwe ati ni guthie nacio the hamwe cukuru kaiyuririo kana gwa civu hamwe kaiyuririo kwina ya governor kwina ya woman rep riu koguo nduko iri ikuru na ni nyingi muno na kwi muthenya ingi wa guthie kugira ceki ona na riri muthenya ucio ire koguo ri ni gukoragwo na nginya public address system ni gukoragwo na logistics ugakora mbeca nyingi ona tarwa iko mukagire kuhena ciringi 1,100 citia bursary for example ukona mwa hena 80 tondu twendi ni ciari ha mundu wa public address system na ndothe megukite ku na nginya mobilization koguo why don't we send this money directly to the school no kauto kugite bwana Njoroge na mecira mau no karutha magicirio gukera no atiriri mbeca cio cingicokanĩrio gĩkabu kĩmwe ri hagoka kiuria no cio rikoragwo agicineane na njeyo yana thugundwo nekoneka hari kiru gitagwo Jomo Kenyatta Foundation JKF na nionanĩtie over the years to nĩ koretwo nayo kinene bursaries nionanĩtie over the years kana matuko marĩa koretwo ikiruta wira no ihote kwihokerwo ona maundu mau no to reform to gukirwo gucenjio kuria thirikari gukienda kuingira ingire mbeca icio ri wako no muhaka igere ina foundation ri cikoro ireko ni foundation iteyo kana kindu kingi thirikari o ruhonge thirikari ingiamura getha tucoke haria tuma tutanathie kuhumuka indu tukuhumukite mbeca ni cokaniririo reke githomo gikonge ki free hari mundu wothe wenda gutwara mwana wake thukuru ya thirikari urio kuigua githomo riu gia thirikari ki free tikiega ri athie private riu tutikugiana nake ringi tondu we niwe wauga we kwenda guthie private arihagire mwana wake maundu maria kwenda no mwana uka thukuru cia thirikari ri mwana ucio ndakarihagio ro naki akaingira agathoma bursary igatwarwo ku senator dressiria murita sector ya githomo tondu riu sector ni ura understand githomo na ni muikaranaga na andu a thirikari ri ni matire na namba itagwo NEMIS yes mena arutu othe then why ikire yake aikodi gita kuheana riri ndigota kuheana data ya kumenya uria githomo gigubandwo
No, ni githoma ri kwena kindu ta Kenya School Equipment Scheme. Yes. Ya turehagira nginya kanyayo na mwana othe akona kanyayo. Yes. Is it hard gukinyira mwarito ote gutinda gutiatinda gukirwa ate tuthi tugekirwo mobilization na kuja kanyayo gatukinyire. Nyabe juge nuge hanini NEMIS is simply National Education Management Information System. Yeah. No namba ne registration number ne ta namba ya kibandi. Yeah. Todo muruto aigiao ne minus matikinyetie miaka 14 na ko matinda kibandi. Kwoguo ikoragwo ri namba ta ya kibandi ya kuonania twina muruto muna uthomagira cukuru na. Kwoguo ri ndiri no horo wa kumenya NEMIS ndingionania uhoti kana kwa uhoti kwa muciari ni it's an identification kind of an identification number ota ya kibandi. No jugi atiriri no igondo wa bata muno ati maundu maneko na no mekike ringi uguo wagweta Kenya School Equipment Scheme kinya twarehagirwo turura ginya karamu kaumite maundu mau no mekwo tondu manekika ringi na kiria tugwika no mbeca icio tugucokaniria basari icio thirikari na yemenye funding yayo ria gwika ona capitation icio ringi tikubatara gutumwo thukuru maundu mabangwo mothe thirikari ike maundu maria marabatara githomo giko ki free ona murutani already arihagwo ni thirikari ona ni kweheria riri inequalities na nikio mundu akiuga atiriri mwana watirwo kana ne kana wana thista nera heo mbeca nyingĩ gukira mwana wa Kiambu. Yes. Ciana ciothe cikirwo gikabu-ini mbeca cikirwo gikabu-ini mwana ũrĩa arabatara gukorwo githomo gona gitire basari no ndĩgĩkirwo party ya capitation gwakoragwo atiriri muciari wothe ni arihirwo thukuru na nĩ turi kindu gitagwo na niho Keni wa Muthithia gweta nĩ kuri kindu tetaga school infrastructure program na nĩ ngoretwo ngĩmemorika muno kamĩtĩ-inĩ yakwa tondu ĩkoretwo ĩgĩkwo tari undu tari utaramenyekana wega na ni mogua gweta ni njiriga gwethe kuhoera Njora Secondary School ikuria Kigumo na ikineo milioni 3 ngethera cukuru ikuria Kandara itagwo Waitua Ng'araria ward na wewe yaneirwo milioni 5 ngethera cukuru ingi ikuria gwitagwo Maragwa itagwo Mungu-ini na yo ngimiethera milioni 4 na no turagithi tugietaga no tukauga atiriri maundu maria school infrastructure program no expandwo ndigakoragwo ati no muhakana mutati wathi gwetha mbeca kuma kwi school infrastructure program mbeca iconsolidatwo kuria guothe akokura fatara laboratory thukuru oro yothe eri igathi gakwo ni thirikari thukuru yothe ni yakirwo laboratory ko no irabatara bango thukuru ni abatara mwaka wa muthemba irathi kuongererwo ni ciakwo gutegutwika ati no mwaka ithi tuike lobbied maundu ma makoro mari utheri-ini githomo giko ki free arutani already marihagwo ni thirikari maundu mau mathi mahuthite ona mbeca iria levies aciari maturaga manegenaga ati ni maretio ni arimu mbeca citandikitwo haria maundu mau namo matuike ni mathira tondu ri gutikiru kirarihwo cukuru mwana ni guthie agathoma murutani akarihwo ni thirikari maundu maria marabatarania thukuru thirikari igeka na maundu mau mathie mahuthite mundu urenda kaundu gake ka mwanya agathie private akariha riu cio gutimbara me gukorwo na thirikari tukurike turarikia ni urona ta tukuma githiri-ini kiria twinakio kigi uhoro ucio wa funding model uhoro wa ciari kuigwa metare no hoti wa kuriha school fees thank you ni tubataire tondu ni ndaiguire president yani commitment yake ati na ndaigua igakwina appeal cikitwo ni ciana 2026 riu kire ngienda kuga no kuruta mwito hari thirikari na muno honge iria cirandiru no horo uyu na honge icio irandiru no horo uyu bwana Njoroge no ngwire tukoretwo tukimeta kamite-ini na magatutariria no honge rwa Higher Education Loans Board rutongoragio ni muthuri witagwo Ringera ni ruhonge rwa kindu gitagwo University Fund kana Higher Education Fund ni gwiretwo thiko ici HEF rutongoragio ni muthuri witagwo Munari na mararuta wira hamwe na ruhonge rwa KUCCPS KUPS iria nayo ya eplaceaga arutwo ma university matiganite niki KUPS nayo roka tondu ni wera umenye turauga under the new funding model kothi ciothe thogora ti undu umwe getha magaikara thi makamenya wa place ciana cigana na guthii guthoma medicine kuri University of Nairobi na thogora kou wi iguru hihi ukira mo University kuri Eldoret riu koguo ri mabangi oguo koguo honge icio ndimere no muhaka maikare thi
marore uhoro wa kindu gitu means testing instrument tondu hau niho thina wothe ukomete mwana wothe a place in the right band mwana ura muhinyiririku na aigiao ni ahinyiririku by the way mekiro band 1 makarihiro ni thirikari gicunje kia 95 hari igana muciari agatigwa kiriha gicunje kia 50 gicunje kia 5 hari igana ni tugwitaga thumuni hari ciringi 10 ninyo mukoragwo me upper house kuri mbunge yani kwi National Assembly na nyinyi upper house ninyo ni andu a mbunge ni monaga ta mutari na hinya mwe naguo no mugari go craft watho mbunge kana muteti wothe ndakana huthire basari witongia gikura taruga koraga ati aikondia guthurire ndirahe okura yani ndingikuhe basari no nyitai ugakoraga mundu aria taruka gwa nginya mbunge ni amapite ga party flani gatinyendete kendete my opponent mathina mo the jorogeri na ndienda kuga ati mbunge ni meka mapendeleo no abunge ni andu ni Kenya maranyandikira konza ni Kenya marakwandikira maundu mo mangenino na riri uria twauga go consolidate basari ni guti gukona basari ya mbunge ya MCA ya governor yao basari cio theri itwarwo macukuru-ini after all hari mundu augiria boriria atiriri thirikari iranengere mbunge mbeca cia basari acokia nene basari ikarihe thukuru bado ya thirikari ni ati oguo ngune mbeca ngwire ndakune mbeca ici uke ogure mutu nduka-ini gwakwa kaitangiku ni mutu oro rimwe koguo ri mathina mau mothe mekunino ne go consolidate basari mbeca itwaro macukuru-ini githomo ni mwana wothe tuhu mathiri thukuru-ini ma thirikari koguo abunge gutiri macoka kwirwa ati anga ni mareka mapendeleo anga marane basari uria moya-ine kana uria amusupportire toriu riu abunge matigwo na maundu ma maendeleo maundu ma mabarabara maundu ma gwa kairathi tondu CDF ni kindu kiega ni ndie umwe wale maiga CDF yehere CDF ni kindu kiega ona ko seneta ndakora CDF no CDF ni kindu kiega no kaundu ga githomo mbeca iria cikoro CDF ni cia basari icio cieherio itwaro cio icokaniririo itwaro macukuru-ini ciana cio icitu ithome githomo gitari na marihi na gutikage mundu na tuhonokeria ciari uguo kugaga mahinda ma gutinda ogithie kwa apply basari agaguthie ningi ni mweto mucemani wa guthie kuneo basari agagwikwa atia ciana ithome tuhu na mbunge atige kurehe kuneo murigo wa kwiragwo ati ni areka mapendeleo at least ndanyita hanini uhoro cio wigie university new funding model that is our objective of the program to understand nditira kuro support kana ndo support you understand ni wira kwa wendita journalist gutigirira ati andu ni ma understand kire kire katia ndathi na mbere thank you muno ndo agutikira guka jambera turacemania nayo norona ya ingira studio ri itagwo Paul Kinyanjui no akanda wa AIPCA ni archdeacon no ucio tigo nduria munene ni mwarimu kuria Mugoiri Girls kuria gwitu ni mwarimu atuko tukiaria uhoro wa riri maundu ma andu ethi tondu nona twaria uhoro wa aciari ru ucio tukwendecaga uhoro wa kuria fees ri ni wa aciari tukurora uhoro wa arutwo na nguhe muhiano hindi twirigite gukorwo na mutarani ungi hahe mwiri twanyarekiria kinjira atiriri ni ndiracoka thukuru ni ndina thina na maundu murathi gukora thukuru infrastructure wise ni ma thirikari boyfriend wako ndamutiga nau ne form 2 tukurekereria tugucokereria kana bari kuraya koguo mone mari na kana muranga kwa heri na thank you ni kunjita na jere ndo muranga nditiga kumacokeria ngatho ni kuona wira kumutungata ta seneta wao na maundu maria ndiratindikana namo muno ni kuona ati mbeca iria twathukuma kuria senate twatwara county ni irahuthika uria kwagirire na mathibitari maria matari ndawa ni ngoretwo ngihinyiriria governor ekire mathibitari ndawa kuria gutari na ndawa ni makigeretie no marageria no ni makwenda tuthibitari no mekwendwo marore ringi kaundu kangi karia ngoretwo ngithingiriria governor eke ni kwandika arimu itwa nathari aria ECD mandikwo on permanent and pensionable basis na mariho mishara ya uria yagiriye kuringana na mathomo mao kindu kiretwo na ni tuthondekete bill getha no kuria no muhako kianjie kwanyu tuthondekete bill ya guthondeka maundu ma githomo kia ECD Kenya yothe murutani wa nathari andikwo ari permanent and pensionable acoke arihwo mushara mwega gukira mishara imwe marihagwo ni makaunti mamwe acoke tugie na kindu tureta individual teacher qualification ikarorwo
gutigatuike ati mundu wina certificate arariho undu umwe na mundu wina diploma kana mundu wina degree. Koguo maundu mau ni muturagiria kugiana Njoroge. Thank you, asante. Tumana Jonyo to ni senator wako ria kundu to Muranga tukaragia maundu megi uhoro wa githomo na goka nwanyita maundu megi muno megi uhoro wa mathina maria maratugia maria riu mangirwo ni magire kuhandwo ni thirikari. Riu tugucoka maria twagire kuhanda turi aciari tukona Paul Kinyanjui ni archdeacon na tuko tukirora uhoro wa kuramata mucii tumakire tukirora uhoro wa welfare ya ciana na aciari.